Mugumo-ini uyu noria uri mugunda-ini wa kanitha wa Gatoleki wa Mugumo-ini kaunti-ini ya Murang'a ni andu aya merikanite ni aroti maraire magithinja ndurume ya igongona na matanarikia igongona muingi hamwe na arumiriri a kanitha uyu wa mahofaniria kuria marogotithirio muhu guku makiurio matherie haria mekuminjaminjite thakame. Twamwira mukiambiriria igongona riu ri Ngai wanyu kai atanamwira mugumo-ini ni uriku tondu haha muhuro hena kiu na nikio twi kiu nikio kirutagirwo igongona no mbere ni megutwirite ati haha ni bara. Aroti aya maugite mwerekero uyu marahetwo ni mwene Nyaga na igongona riu mekurutaga niguo guthaithanirira bururi o riri twerekeire githurano kinene. Ni turutire igongona ria ndurume ya guthathaia mwene Nyaga nigetha etikire thayo ugie kuo thiini wa bururi uyu. No makorwo mena undu ungi megukite gwika no tiri guthithara ningi matigiuka gwithahura kanitha-ini. Mwena-ini wake muikariri giti wa kanitha uyu augite haha tiho magongona ma muthemba uyu marutagirwo guku magikumithia ikinya ria kuruta igongona utuku. Ta mita 100 ni hari igongona riu itwekanirwo megukiuga aria ugikuyu hari he hangi ta kilomita 2 o barabara eno mekwagirirwo no matingigiuka uguo tuku tutieka magongona macio tuku na kukiri mutaratara mangiukire methe mundu urugamirire mwaki ucio. Riu aroti aya ni mahoete muhera makiuga mararumagirira mugambo uria marahetwo guku magikinyio sesheni-ini ya borithi kuria mandikithirie ndumiriri mbere ya gucoka kurekererio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.